Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kongowea, thoko ĩrĩa nene mũno mwena wa gĩcũa-inĩ. Ahũri biacara kuma mĩena ngũrani bũrũri-inĩ magĩtũngana thoko-inĩ ĩno, o mũndũ kũgũra kana kwendia kĩrĩa kĩmũkenagia. Namba nene ya ahũri biacara aya nĩ Agĩkũyũ arĩa moimĩte mĩena ngũrani magoka gũcaria ũboco gũkũ, makiuga mĩhang'o ya biacara nĩ mateithĩtie kũhota kwĩrũgamĩrĩra mabataro-inĩ mao. Wĩra ũyũ nĩ ũndeithĩtie tondũ kumagia ndakorirwo itagũthiĩ na mbere na mathomo makwa nĩ hotete gũthomithia ciana ciakwa ciothe, na ciana ciakwa nĩ ithomete tondũ nĩ ithomete university ikarĩkia, no mawĩra nĩmo magire. Rĩu ona marĩkia gũthoma ma university tũkoragwo namo oro gũkũ. Koguo niĩ no njuge wĩra ũyũ nĩ ũtũrutĩte o andũ ũgatũkinyia oro andũ. Thoko ya Kongowea nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ, ona nĩ ĩkandeithia na wĩra ũyũ wa gĩtũngũrũ. Nĩ hotete gũthomithia ciana na maũndũ maingĩ marĩa njĩkĩte ndĩ gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Kongowea. Na gũkũ twokire tene tũtũrĩte gũkũ nĩguo wĩra tũkoragwo tũrutaga gũkũ Mombasa wa kũria mĩtumba. No rĩu nĩ hĩndĩ gũgĩkũrĩte mũno tũtene ti gũkũ gwakĩhanaga kwenda andũ anini, no thaa ici rĩu andũ nĩ aingĩ kũringana na kũhuana. Biacara ĩno nĩ tũteithĩtie, nĩ tũrahota gũthomithia ciana, ona ithe nĩ ũrakĩra tũtirĩ oru. Marathiĩ na mbere na kuga ona mũrutithanio wao wa wĩra na onjoria arĩa angĩ ndũrĩ ngũrani, o mũndũ akĩgucia mwena wake. Niĩ ngorwo ndukanĩtie andũ othe na ndionaga kwĩna ũru. Nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Gũkorwo na ndũrĩrĩ ciothe gũkũ, no rĩu mũndũ arutaga wĩra wake, gũtirĩ mũndũ tira gĩcuri kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ti andũ oru. Nĩ tũikaranagia nao wega. Tumekaa kama ndugu. Tangu nije niko nao, tunacheza chama pamoja, tunacheza sako pamoja, tumependana. Oho thoko-inĩ ĩno gũtiagaga moritũ ma haha, na mũno makĩria makiuga kwa ihinda rĩrĩ biacara o ta kũrĩa kũngĩ cirĩ thĩ mũno. Wĩra nĩguo wĩ thĩ. Wĩra Mombasa wĩ thĩ kabisa. Ti gũkũ wahanaga, gũtirĩ kuoneka ũguo. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno tondũ thaa ici prices ũrakora andũ price uchumi ũthiĩte igũrũ. Mĩhang'o thoko-inĩ ĩno ya Kongowea yambagĩrĩria kĩroko gĩa tene thaa 9 rũcinĩ, na kũrĩ andũ aingĩ arĩa mahũra biacara thĩinĩ wa thoko ĩno nĩ Agĩkũyũ, na ndũrĩrĩ nyingĩ nacio ikiuga nĩ mendete kũrutithania wĩra na Agĩkũyũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi.